Aya ni aikari a gĩcagi gĩa Kamgundo mwena wa Uriri kaunti-inĩ ya Migori arĩa maihũirwo nĩ kĩeha na kĩrĩro kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa andũ 5 arĩa makuĩrĩire nyũmba-inĩ kwa ũtukũ wa gũkĩũmũthĩ. Tulisikia mayowe wakati tulipokimbia, tulikuja hapa, wakina mama walikuwa wanasomba maji ndani huko wakimwaga. Sasa ili tubidi tubomoe pale kwa dirisha ili tujaribu kuwasaidia wenye walikuweko ndani, ili tushinda juu moto ilikuwa mingi. Sasa tumesikitika sana kwa kisa yenye imetokea. Tuko na huzuni zaidi. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde cibũ wa itũra rĩrĩ Samuel Onjiko augire 5 aya arĩa nĩ mũtumia, mũthuri na ciana ciao 3 moima toro rĩrĩa mwaki ũyũ tuthũkire na kũmacina na gũkua hau. Ilitokea kitu kama saa 6 usiku, tulikuwa tumelala, tukasikia mayowe. Vile tulisikia mayowe tukatoka kukuja kufika hapa, tukakuta nyumba inawaka, milango imefungwa na nje na watu walikuwa ndani 2, watoto 3 na watu wakubwa 2. Kũringana na afitha wa borithi wa Matora Michael Ojwang augĩte areko wa mwaki ũyũ wahota gũkorwo nĩ gũtharĩkĩrwo maratharĩkĩrwo, no ũthuthuria wa kinyi nĩ wambĩrĩirie nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Mĩĩrĩ yao nĩ cokire yatwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ ya Rapcon kaunti-inĩ ya Migori.